Aikari aya a Rũriĩ moigĩte barabara ici ũrĩa irakwo ikũrehe kĩgirĩko ona makĩria thutha wa mbura ya kĩmera gĩkĩ kũringa. Mateta maya mokĩte o rĩrĩ John Macharia wa Kagonye ũrĩa nĩ mũikari wondi-inĩ ĩno andĩkithĩtie ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Ol Kalou akiuga MCA wao Peter Thĩnji nĩatahĩte ng'ombe ciake igĩrĩ thutha wa gũkanja ngirimiti ya kũgũra maramu mũgũnda-inĩ wake. Ũhoro nĩ wahanire to gũthũka tondũ mahiga araugire ti mega. Na rĩu kumania na hau aranjĩra ndĩmũcokerie mbia ciake. Na agreement ĩrĩa twandĩkanĩire nake ũguo tiguo yugĩte. Tũkoretwo twendanĩirie kware na mũheshimiwa witũ wa mũheshimiwa witũ Thĩnji nĩ okire gwitũ na agĩtwĩra tũmwenderie handiko ya gũita barabara na rĩu nĩ okĩte na akambia kwenja handiko na athiathia akona handiko ĩno nĩ yoma akauga ndĩngĩmũteithia rĩu nĩ agĩtwĩrĩte tũmũcarĩrie mbia ciake o ũrĩa tũtarĩ nacio kwa ihinda rĩrĩ. Mwena-inĩ wake akĩaria na njĩra ya mwanya, Thĩnji augĩte ng'ombe ici igĩrĩ irarũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca iria Macharia aremetwo kũmũcokeria ta ũrĩa maiguanĩire wona maramu ya mũgũnda wake yagaga gũkinyanĩria ikĩro. Rĩu rĩrĩa rĩromire rĩ, tũramũria kana nĩ atigĩtie mbeca akĩnjokerie. Aranjĩra atĩ ndatigĩtie ona thumuni. Tũraria na mũtumia na maranjĩra atĩ kĩrĩa mangĩne rĩ, no tũcaũ twĩrĩ tũgombe. Ndĩretĩkĩra gũtua twĩ twa 50,000. Ndeto ĩno nĩ ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte mwena ũyũ, aikari makiuga gũkũ nĩ kuna ihoto cia ũmũndũ. Barabara ĩno nĩ ĩrakwo, na rĩu mwakĩre ũrĩa tũrona ĩrakwo naguo nĩ wa gũitwo tĩri, tĩri ũtukanĩte na mahiga no tĩri nĩguo mũingĩ. Tũrenda bara ĩno itũ ĩthondekwo wega tondũ rĩu ũrĩa mũthondekere ũrĩa ũthondeketwo nayo ndĩngĩnina ona mĩeri ĩrĩ mbura ĩngiura njega. Mũtabarĩri mũnene wa mĩhang'o ya thirikari kauntĩ-inĩ ya Nyandarua Samuel Ndung'u akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa barabara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wondi-inĩ ĩno, akinyĩrĩirie thirikari ya kauntĩ ndĩkũrĩha kandarathi cia barabara iria irakwo na njĩra ya kũhunyĩrĩra. No tũrie contractor marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ ma contractor maingĩ marathiĩ magakora tũgakora kware ĩrĩa njega matirenda gũkua mahiga macio tondũ mena goro magathiĩ makoya kware ĩrĩa na raithi nĩguo magĩe na baida nene. Koguo no tũrie ithuĩ tũhana thirikari mũndũ wothe akĩamba gwaka barabara tũkamba tũkamenya kware ĩrĩa arahũthĩra mahiga macio nĩ mahĩtũkie nĩ thirikari ya kaunti rũhonge rwa barabara nĩguo kaunti itũ yake barabara cigũtũra mĩaka itagũthira ĩgĩcokera rũciũ noke. Ndung'u augĩte kĩoneki kĩa ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ gwaka barabara irĩ na mũthingi mwega na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake na ningĩ nĩguo cikare ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge.